Thutha wa mĩaka mĩingĩ, aikari a Gakarara kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa barabara ĩno gũthũka, no rĩu kĩrĩro kĩao nĩ kĩiguĩtwo nĩ mũndũ ũmwe wa wendi mwega na akamathondekera barabara ĩno. Aikari aya maugĩte nĩ makenete kuona matũraga mathuranaga, no gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wanathondeka barabara ĩno. Ndina mĩaka bakuhĩ ota 20 ũguo njikĩtie kura mĩaka yũkaga, na rĩu ũrĩa ndona ũmũthĩ nĩ magegania tondũ kĩbari gĩkĩ tũtũraga tũbenaguo nakĩo, o twoka gũikia kura tũkabenio na kĩbari gĩkĩ, na ũmũthĩ Wangũi wa Ngĩrĩcĩ arokire bwaĩ na aruga kĩbari gĩkĩ nĩ egũkĩrĩma, na ũmũthĩ nĩ ũboro wa matĩri nĩ ũikũrũka. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ andũ arĩa maikaraga icigo iria ikoragwo na ũnyihu wa mbura no marathiĩ na mbere kũhatĩrĩrio nĩ ng'aragu. Aikari a Tana River, Lamu, Kilifi na Machakos nĩ amwe a Akenya arĩa mahinyĩrĩirio mũno nĩ ng'aragu kũrĩa ona mahiũ mambĩrĩirie gũkua. Nakuo mwena wa Narok, ngari ya gavana wa Bomet Isaac Ruto ira nĩ ĩragĩire na mũtino wa bara ũrĩa ũracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe. Kũringana na arĩa maronire mũtino ũcio ũkĩhanĩka, marauga ngari ĩyo ĩratwarithagio na ihenya ikĩru, ũndũ ũrĩa ndereba wayo atangĩrethemire mũtino ũcio. Kwa hivyo mimi ningeona kama hii gari pengine ndio kuna makosa, kwa sababu ilikuwa inakimbia sana, na hapa ni diversion ya watu ambao mahali watu wanashukia. Na tũkĩrĩkia tũcũacũe nginya mwena wa Nanyuki kũrĩa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 45 ikĩtio ngono nĩ borithi thutha wa kũnyitĩkana na makĩria ma rita 600 ma njohi cia ibango. Njohi ici ciranyitirwo gwake mũciĩ thutha wa gũkorwo agĩethanwo nake nĩ borithi gwa kahinda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.